Penina Nyawira uria ni muikari wa Kirinyaga ni umwe wa aria manekora miturire yawe igicenjia thutha wake gukuruhanio mutino-ini wa barabara na akirengwo kuguru. Muturire wake ugicenjia kuma hau na agikora na mathina maingi maria macokire kumuma thutha toma wagi wa mbeca indi ni nginyagia kumenyera muturire mweru wa gukorwo atari na kuguru kumwe. Ku adjust muturire waku akoro waikarira wheelchair for a very long time na you are not used to that, so those are the challenges mageragera. Muturire wacenjirio rimwe ngoragwo ndina kuginyana kunene muno kuona gya kuria gukoragwo ari thina muthuri akihana ta ndiganirie ngikorwo riu ni maundu maingi. Thina uyu Tonya Wira atunganite naguo indi ni andu aingi aria manekora mitino-ini ya barabara thina uria tambaga nginyagia kuri aria makoragwo mamarorete iguru. Ni ngoretwo ndina wathe wa kahinda ka miaka 10 riu uria waumanire na ngari ndwarithite bikibiki yokire kinyuma na thutha ngiuga ni ngwehera ati njoke pavement ni ikora nayo ngari nayo ni cokire nakuo ikininga kuma na thutha na ngwa uru na ndagwa ngari one ethari tondu hatiari na mundu ungi ona hatiari na ngari ingi ahitukaga. Mundu ni akoragwo ena mathina maingi tondu wa mbere wambagiririo thibitari nduri na mbia ndurerigiriire ni woka wakorwo ni mutino ucio uguo nginya maundu-ini ma mbeca ugakorwo ona ni urahinyiririka muno. Tariu ni ona ingiririkana ni harambe ndekire nigetha hote mbeca cia kuona mbia cia thibitari hote kuona mbeca cia kuguruta guku gia accident kuongo ni agia wathe akingira society ni ina stigma. Leo ndengenda kuona kindu gitagwa disability stigma being a thing of the past. Kiumia gia gatatu kia mweri wa 11 niria andu maririkanaga aria othe manahutio mitino-ini ya barabara. Gikundi kimwe mwena wa Kirinyaga gikioya mweke uyu guthomithia ahuthiri a barabara bata wa gukorwo mari na uigiririki riria marahuthira barabara ici. Everyone who is a road user, because we are all road users one way or another, we become very careful. To very careful to do one accident kana one careless mistake affectaga andu aingi muno ona aria otowe. Bothe bururi-ini andu matanyihiire 3,000 ni makuaga o mwaka kumana na mitino eno iria kaingi icungagiririo ni matereba kwaga ubaciriri na angi gutwarithia ngari maria riu. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.